Aciari itũra-inĩ rĩa MBOSINIA Nyandarua matabanĩtie mũrũrũngano wa thayũ magĩtetia thukuru wa NATHARI ya Gituamba gũkorwo ũtarĩ na kĩoro. Thirikari ya Gavana Kĩarie Badilisha nĩ ĩrĩga kwambĩka mũbango wa gwaka kĩoro mĩeri 3 mĩhĩtũku thukuru-inĩ ũyũ, ĩndĩ mũbango ũcio ndũigana gũkinyanĩra. Mwene kandarathi ũrĩa wahetwo wĩra ũyũ agĩtiga irima rĩa kĩoro rĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ rĩihũire maĩ na kũiga mĩtũrĩre ya ciana ũgwati-inĩ. Nĩ thomeire NATHARI ĩno ya Gituamba. Nĩ maũndũ marĩa nyonete ndirĩ ndona rĩngĩ, tondũ hatirĩ bata wa kũriski maica ma mwana ta ũyũ ona kaba ngĩikarire mũciĩ. Kaĩ coka ngakĩũria Badilisha atĩrĩrĩ, kĩoro gĩkĩ uga nĩ ũka kũrĩkia rĩ, kaĩ gwathire atĩa? Haya, mwana ũyũ rĩ, mwana ũyũ nĩ pampa egũkĩgũrĩrwo na nĩ umire mũciĩ. Mwana ũyũ rĩ, arĩ tũrĩũkaga na nduthi tũkamweterera anyitwo nĩ kahinda tũkainũkia. Nĩ twakĩrwo kĩ? Kĩoro. Ndĩ mũrakaru wa mbere tũtirĩ kĩoro, tũtũire twĩrĩirwo. Gĩkĩ nĩ kĩrathi nĩ kĩmomoku nakĩo nĩ kĩraura. Ciana citũ iroka gũthomera kũ? Tũbatie tũgĩe na handũ hega ciana ingĩthomera. Tũgũka tũgakora nĩ marima menje gũkũ mahana ndemu. Ti ndemu twarĩ na bata na kĩoro. Twakĩrwo kĩoro kana twĩrwo tũtirakĩrwo twĩyakĩre. Ũrĩa warĩ MCA wa RURII Peter Wahomeka Muce augĩte hĩndĩ ya wathani wake kĩoro gĩkĩ nĩ kĩaheanĩtwo bajeti ya mũigana wa ciringi mirioni 1, akiuga nĩ ũhoro wa kĩeha kuona mĩaka 10 wĩra ũcio ndũrĩ wakinyanĩra. Ndauma gĩtĩ ndatigire bajeti ya mirioni 1 ya gwaka kĩoro kĩu. Ngĩtiga bajeti ya mirioni 1 na ngiri magana merĩ ya kuongerera kĩrathi gĩkĩ kĩa NATHARI. Rĩu nĩ mĩaka 9 hatirĩ kĩndũ kĩrĩ gĩekĩrwo onakĩ. Ona itangi rĩu rĩkĩrĩtwo hau no niĩ ndekĩrĩte mbeca na tũkarĩgũra. Nĩ mũndũ wĩtagwo Gatung'ang'a warekereirwo nĩ gũsupply itangi, ũguo rĩgĩkorerwo nĩ siasa ata supply na agĩikara narĩo kĩndũ mĩaka 3 yacokire kũreo hau hĩndĩ ya siasa cia by-election. Kaĩ mwarimũ egũkorwo na ihinda iritũ atĩa? Tondũ atakorwo nja akĩrora ciana ici nĩ mahahe na irima rĩng'ethete, kĩoro gũtirĩ, na mwarimũ nginya ona akaremwo nĩ gũthomithia tondũ ihinda iritũ rĩa gũkorwo na ciana nja. Tondũ no mũhaka acakiurĩke ciana nĩ ũndũ wa mũciari niĩ ta niĩ ndingĩkora mwana wakwa nĩ onire thĩna. Mwarimũ tũngĩra na tũngĩhumba ĩmwe tondũ ndingĩkena mwana wakwa agĩtuĩka atĩ nĩ athũkĩra cukuru. Tũgĩakĩrwo koro ga kũnyitĩrĩra harĩa. Rĩu nĩ kamomokire. Kĩrĩa kĩngĩ tũroka tũrenjerwo haha. Gĩkenjwo gĩtagwo gĩcoka gĩtiganu nĩ mũtamũnanda. Gĩcoka gĩtiganio ũguo. Rĩu ithuĩ tuona atĩrĩrĩ. Cukuru ĩno ciana citũ tũtingĩhota gũthiĩ kũriski harĩa kĩoro-inĩ kĩrĩa tondũ nĩ kũmomoka kĩramomoka. Rĩu nĩ tũroria thirikari tafadhali ĩtwakĩre kĩoro gĩkĩ gitu. Mateta ma aciari aya mokĩte o rĩrĩa anyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Nyandarua morĩtie thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũrũmbũiya gĩthomo kĩa NATHARI. Nĩ tũroria gavana na MCA wa gũkũ atwĩre atĩrĩrĩ contractor wa kĩoro gĩkĩ rĩ no nĩ tũrenda kũmenya haki ya Gituamba ĩna ũ kĩoro kĩrĩa tũtikũhũthĩra na nĩ twainũkia ciana nginya rĩrĩa magatwakĩra kĩoro na tũtikũmarehe na nĩ tũkũinũka nao mũthenya wa ũmũthĩ nginya rĩrĩa tũkerwo way forward. Tũroria ICC twĩre atĩrĩrĩ tondũ nĩ tũiguaga ICC matwaragĩrwo mbeca Friday na nĩ ndauga ũguo tondũ nĩguo bununi ũkaga nĩkĩ kĩgiragia morie kĩũria gĩa kĩoro kĩu na nĩ gĩkagĩrwo bajeti. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Wambui wa Gĩtahi.